Ministers aya eri magithitie kiene miario ya mung'ethaniro NASA mamwe akiuga ndiri na muthingi o wothe. Thirikari riu ikiuga ruhonge rwa mbirarũ rutinanyitani o riothe harĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. The Kenya Defence Forces has no plans whatsoever, and I repeat, no plans whatsoever to rig the elections as alleged. We recognize that the Kenya Defence Forces has no role to play in the management and supervision of the general elections. Mung'ethaniro ukoretwo gĩkunania mbirarũ na hamwe na mangĩ itanya rĩa kũhingĩrĩria aikari a matũũra ma Mathare na Kĩbĩra kũrĩa mung'ethaniro ũnyitagwo mbaru na njĩra nene. Thirikari rĩu ĩkiuga mĩario ta ĩno nĩ ya kũguoyohia mũingĩ matũũra-inĩ macio na kũngĩ bũrũri-inĩ. We urge the residents of Mathare and Kibera to ignore these allegations. Thirdly, in order to prepare its personnel to deliver on its constitutional mandate, training in the Kenya Defence Forces is ongoing in all establishments of the Kenya Defence Forces as a matter of routine. Na mĩario yao nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ kaheri ka ambunge kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ambunge aya arĩa macukĩire mũng'ethanĩro kũingĩria mbirarũ ũteti-inĩ makiuga mũng'ethanĩro nĩ guoya wa kũhotwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na mũndũ ũcio rĩu arenda kuthondeka ũrĩa gĩthurano gĩtagĩrwo gũkorwo gĩvo tondu kenda tayari kuthie gĩthurano ri arageretie kurehe uteti harĩ honge cia borithi rĩu nĩ igĩire mbirarũ kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi mbirarũ citirĩ ciaingĩrĩra uteti wa Kenya o tiga mwaka wa 1982 hĩndĩ ĩrĩa mbirarũ ciageririe kũgarũra thirikari. In simple term na kimbere ucio no kondi. Ona President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya kambĩini ciake nĩ nyũrũrĩtie mĩario ya mũng'ethanĩro akĩrotera mũtongoria wa mũng'ethanĩro kwagagia bũrũri na acagĩtĩrithia mbirarũ ikahũthĩka harĩ kũiya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Majeshi hawatakikani wahusike kamwe na uchaguzi wa kindani wa taifa la Kenya. Hapo ndo kama wana Jubilee tayari wanajua wanashindwa, sasa ni njama tu. Wanaweza kuiba peke yake. Wakenya wamekupatia wewe huruma, umeshakuwa rais kwa miaka 4 na nusu. Hii inatosha. A former senior politician in this country, that you can use our security services that are committed to serving and protecting our borders and our people, and you want to drag them into your petty politics. I say once again, shame on you. Irũa rĩrĩa rĩrarekereirio nĩ mũng'ethanĩro NASA rĩkĩgweta maabitha amwe a rũhonge rwa mbirarũ arĩa thirikari ĩrongoreirie gũkahũthĩra. Na mĩario ĩno ya mũng'ethanĩro yagithĩtio kiene nĩ kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC na ĩrĩa ĩtĩtĩrithĩtie no nginya gĩrutithanie wĩra na ministry ya ũgitĩri mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Gĩthurano kĩrĩa rĩu gĩatigaria thikũ 9 gĩthaganio gũkũ bũrũri-inĩ. Griffon Tera, Inoro TV, rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gachuru.